O matuko magithiaga na mbere gutiruka, ateti a mĩahu ngũrani no mathiĩte na mbere kũriũnga ituri ciothe cia bũrũri kwĩgocithia makaririkanwo nĩ aikia a kura githurano-inĩ kĩnene mweri wa kanana. Jumamothi ya ũmũthĩ ngwataniro ya NASA ibeba-inĩ na mbũtũ yayo yohire thabarĩ nginyagia kaunti ya Meru ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria Jubilee ĩrahagĩra ũnyiti mbaru na njĩra nene. Na tondu gutiri githĩnjio ta thĩnja mahagĩka ũteti wa kuorotana, gĩcukĩro kĩao kĩa mbere kĩrĩ Mikinduri kũrĩa maitekire kumenereria thirikari ya Jubilee. Wakati ile ambayo uchaguzi nakuja, anakuja kuambia nyinyi wa Meru ati andi wa nyumba. Sisi ni watu wa nyumba. Watu wa nyumba. Tuungane pamoja. Wakati hiyo sasa Mlima Kenya imeteremka chini. Unaonekana kama Meru. Wewe ni mundu wakwa. Makihura githuri murirukia wa federa ya NASA Raila Odinga nĩaugĩte atĩ nĩwe mũhui wa firigi guku cia NYS na Euroboard, na ũguo akauga ihinda nĩ ikinyu NASA ithare bũrũri kuma moko-inĩ ma Jubilee. Kwa hivyo nyinyi vijana, tarehe 8 mwezi wa 8 jioni ya siku hiyo, hata usikaribie mama na mama usikubali ukaribiwe, mungojee muende mpige kura, ndio tarehe 9 muwe mnasherekea. No na kuri ũguo nĩ merire aikari a Meru gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kuma kĩrathi kĩa ũnini nginyagia secondary o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra motungata megemaine na utamburukia wa mahinya nĩmakinyĩra Mũkenya wothe na njĩra ĩgwete, ndeto iria ciheanirwo nĩ mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula. Tumesema tunaleta 45%, 45% itakuja kwa county government ili watumiwe kupande barabara, kupande ya maji, kupande matibabu na kadhalika. Sawa? Hiyo ndio sababu naambia nyinyi tuungane pamoja tulete mabadiliko. Mko tayari? Ameru, mko tayari? Mko tayari? Dawa ya miraa najua sisi tuko naye. Jamaa hawana hiyo dawa ya miraa. Kutoka Septemba mkishapiga kura yenu, watoto kutoka ECD mpaka form 4, hata kalamu ni ya serikali, hata kitabu ni ya serikali, hata uniform ni ya serikali. Sisi ni kuhakikisha watoto wetu wanaenda shule na kusoma. Ngwataniro ino ya NASA ĩrĩgĩrĩirwo kũrugũria kĩoneki kĩao mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa makera a Kenya kĩrĩa mamathagathagiire mangĩiyũkia thirikari thutha wa githurano mweri-ini wa kanana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.